njĩtagwo cũcũ Muthoni, nĩ njĩtagwo Cũkũ, nĩwe Cũkũ, nĩ ciana iria ciarĩtwo nĩ tũcũcũ twaku. So I thank God. Nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ndĩ tũcũcũ twakwa tũtitaraga ciana, no ndĩ na andũ manjĩtaga cũcũ na nĩ ndĩ na andũ makũnjĩta Cũkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendete gũkĩra kĩu. Kwanza Friday ona ũngĩnjĩra nĩ ũgũka ndingĩkũhingũrĩra gate tondũ ndĩ na date na my great grandchildren. If you come, I won't open. Koda no, today I'm booked. Ngoima nja tukahũra mũbira tukahanyũkania ngĩũaga na walking stick. To me that gives me such a pressure. Niĩ kĩrĩa kĩheaga gĩkeno rĩ, wa mbere nĩ gũkorwo ndĩ muoyo, na ngĩrĩ muoyo njĩraga Ngai wakwa thank you, ngamũcokeria ngamwĩra nĩ wega nĩ kũnjiga muoyo, nĩ ndĩrahota kwaria na mũndũ tawe, nĩ ndĩrahota gũcera hanini ona angĩkorwo rĩu nĩ thiaga na mũtĩ wa gũthiĩ ndigakĩgwe ndĩkiunĩke magũrũ tondũ ndakĩrĩ o kuo tũtanaheo wĩyathi, na ndĩkuo kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Andũ nĩ marathũka na rĩu nĩo makorio kaĩ ciana irora mũrĩ ha. Rĩu ũkũigua andũ marakarire makambĩrĩria kwaragĩria andũ maũndũ matee gĩtũmi, na nĩ ngũkwĩra mamwe. Ta ũhoro ũyũ wa kwaria mũno ũhoro wa mbeca, mbeca nĩ igũrũkĩtie andũ. Kinya ciana andũ mathiaga gwĩkaga gambling, andũ matiganagie mĩciĩ magathiĩ gũcaria mbeca. Mbeca nĩ njega tondũ ndũkĩrĩ ũndũ ũngĩka ũtekĩte na mbeca, no ningĩ ũngĩcitua nĩcio Ngai waku rĩ, nĩ wate bũrũri, nĩ wate ciana. Ngwĩciria wega nĩ andũ mamenye ũrĩa marĩaragia na andũ aya nini, na ningĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthondeka makanyitana hamwe andũ arĩa me area ĩmwe, andũ arĩa me interest ĩmwe, ũrĩa maũndũ marĩa marona mahĩtanĩte. Niĩ nginyĩte handũ ngaigua it's a high time we say the Kenya we want. Ĩkwendi akorwo ndarakario nĩ mũtumia no kũgĩra kahiũ ngamũtheca, mũtumia arakario nĩ mũthuri nĩ kũgĩra kahiũ akamũtheca, akorwo mwanake nĩ aimirwo pocket money agathiĩ akeyũraga. I think andũ othe a Kenya magĩrĩirwo nĩ gũkĩra na meyũrie kaĩ kũrathiĩ atĩa. Andũ moraganagio oro ũguo, na ngwĩciria no wega andũ arĩa akũrũ othe metue arimũ, metue maprofesa. Ena mĩaka 94, cũcũ rĩa kerĩ Muthoni Kimani. No igua ciugo iria atĩ andũ marangĩkatana na mbeca Wanjikũ. Koguo no kũre gracefully. Na nĩ andĩkĩte nginya ibuku rĩandĩkĩtwo My Blood is not for sale. Andĩkĩte My Blood is not for sale. Andĩkĩte 4 books and she's still writing. Okĩraga thaa 10 akajia kwandĩka. Na thaa ici nĩ njũĩ nĩ kwandĩka arandĩka. Nĩaragire birthday. Ekagwo nĩ nephews na ciana. Ena gakombe hau metha-inĩ hake kaiyũre tũramu. Tondũ oreciria kandĩka. She's a very pleasant woman. Very interesting. Koguo nĩ kuonania no oneka ebangĩte mũno ũrĩa agakũra. It is true. Ebangĩte biũ Muthoni ona maica make maya ma kũhurũka ararĩ atuĩke mũgeni witũ ira, no nĩ araremirwo nĩ gũka Nyĩrĩ gũtuĩka International Day ya andũ akũrũ. But she's an amazing woman. Na ũhoro ũcio wa mbeca rĩ nĩ wa mũthumbũra hakiri mũno. No ũyũ wa kũragana nĩ arĩtie ũhoro ũcio nĩ njĩraga mũno. Waga kĩndũ pocket money waga kũheo 50 no atwarwo na chopa thukuru, ningĩ no wahũra baba guo na harĩ mwanake njĩra kũigua wamijĩirie ithe cai nĩ kwa kũheo pocket money 50. So it is igũraria ũhoro wa mbeca, nĩ tũreciria ũhoro wa mbeca mũno ena mimi everything. No tũkĩaria ũguo tũkugaga ũhoro wa andũ acio akũrũ rĩ, ndenda tuge atĩrĩrĩ tũtige kwaria ũhoro wa andũ acio akũrũ kũharĩrio. Ĩtũngiuga ithuĩ twĩharĩrie. Thank you.
tutige gutira kuiga acio nĩ makinyĩte hau marĩa makinyĩte acio nĩ makinyĩte hau twambĩrĩrie kwĩciria horo witũ twĩharĩrie ũrĩa tugatungatwo tugaikara twakũra rĩu medical insurance tuoe thaa ici if you're able to woe thaa ici retirement annuity woe thaa ici you know and you get the twĩharĩrie thaa ici tutige kwaria ũhoro acio marĩ okay no mendwo no mendwo mũno na tũreho baba hena Anita aratwĩra atĩ kĩrĩa mũranagwo mũno ngwĩciria nĩ the grandmother nĩ atĩ etaga andũ othe ngui no amũria agakana nĩ gũkũbatara hihi ũhoro wa kuhorera muno niguo araiga oigaga thaa cio na ndiga ngũthomere message andũ matigecirie morning my great grandmother etaga mũndũ wothe ngui na wamũria cũcũ ndwĩ nĩ maitũ rĩu wanmareka kaugaca niĩ ndinaruma na tũrĩtwa tũrĩa twĩtanagwo tũritũ mũno nĩ atĩ andũ hihi gũtuĩke atĩ arĩa makĩmũkuhĩrĩirie atĩ nĩ megũkorwo makĩmũ understand na tuona ũguo na ithuĩ tũkambĩrĩria kwĩbanga na ithuĩ ũrĩa tũgagĩkũra na gĩtĩo right nĩ kĩũria kĩega tanĩ tũcoke na thutha nĩtũyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ akũraga atĩa mũndũ akũraga maita matatũ marĩa major one no ũkũre hakiri tombo tondũ nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo na tombo ũyũ waku ũgakinyia handũ ũkariganĩrwo nĩ andũ othe na kĩci othe ũgaikara ũguo na gũtirĩ handũ haragũtura mwĩrĩ ona ha ona ndũrĩ na gout ndũrĩ na cukari ndũrĩ na atĩa rĩu nĩ senility Alzheimer's ũkariganĩrwo nĩ maũndũ mothe na ndũrĩ na ũru handũ ũcio nĩ mũndũ ũmwe harĩ ũngĩ nake kĩongo nĩ kĩega mũno na tombo na kĩ tigania atĩ rate yake ya kwaria kana gũthathaũra maũndũ rĩ nĩ gũ take time no mũrĩ ũngĩ nĩ bũnjĩka gũthiĩ ndangĩhota no arĩ hau anegenete mũno na nĩ araria ũhoro wake na kĩ very sharp ũcio nĩ maitũ nĩ maitũ ũmwe hana ũguo ona rĩngĩ maitho ndarona no arĩ kuo ũrĩa ũngĩ nake ũkũraga nĩ ũgakora atĩ tombo wake nĩ mwega mwĩrĩ wake nĩ mwega arathiĩ kahora ta kĩmbu mũciĩ ũcio haya na nĩ akwaria na arie ũndũ ũrũngĩrĩirie no nĩ agũ take time wamwona rĩu nake ũcio andũ acio othe rĩ mendaga kũ understand na nĩkĩo haha ũigire ndagweta atĩrĩrĩ ithuĩ ciana ketũre kũgĩkora andũ na kũma understand na kũmaiguĩra tha ũikagia maitho maku na thutha rĩrĩa warĩ kana kanini no yakũhandoraga na nĩgetha ũkinya guo rĩ ũyũ nake ũrarumana haha rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndũkariganĩrwo matũ matiraigua rĩu nĩ ekũrũga nyamũ ga kũigua mũno ona aiguaga ũrĩa we mwenyewe ararĩria tondũ thaa ciothe mũndũ nĩ aiguaga ũrĩa araria tondũ no nginya ũgakorwo na conversation yaku we mwenyewe haya nawe rĩ ndarona ta ũraigua na rĩu ta kũndũ mũrakũga na gwĩtana ũrĩa gwĩtana na tondũ nake cũcũ ũyũ wa mĩaka ĩno 80 ũmenya aciarĩtwo tene mũno hĩndĩ ĩno rĩrĩa matũire na gacucu gake na kũrĩa na gacucu gake nake arĩ nake rĩ aranire from cũcũ ũrĩkũ kana guko ũrĩkũ cũcũ irande vicarious rĩ ndio gũikarania nao twĩtanaga ona ririkana harĩ ciugo ngĩgua ciĩna thoni no cũcũ mũkũrũ ndakorwo na ũhoro nacio guka ta ndakorwo na kĩ na thoni nacio haya policy ĩno ya insurance ya gũkũra tondũ hau no very very critical already mĩaka 50 Kenya kuma kĩrĩa twagĩire na kĩrĩa nĩtuonete insurance policy ũrĩa ikoragwo ikĩhana ũgakora mũndũ mũnyinyi nĩ ũraheo kĩ insurance njega mũno cover we wakũra na nĩ of course they are money minded etagwo cupidity yani I will make money na any means na ndikwenda kũ risk at all thirikari ya Kenya yo nyene ichange from the parliament wabere ya be respect the elderly person ayo gĩtũkĩra kĩiganĩrio senior citizen yes ndĩrĩ ũguo tondũ ndĩna ngĩrĩ here aca nida koragwo ndanagera ndũreyarĩrĩria koragwo ndanagerera rĩ ni mabũrũri mana kuja angĩ ngacemania tota the Chinese nĩ tutaira nao the Japanese the Israelis ni ukora rũcio mena gĩtĩo mwanya kĩa mũndũ mũkũrũ tondũ wĩtagwo ta uhana ta receiver kana reservoir ya experience ile wena cio maũndũ merũ na atĩ korwo ndũraga na ihenya na ndũraka na ihenya ona mwĩkũigire atĩa
muthuri aikarite gitino na akore gucinda ki kamwana kari haria mbuti iguru haria gwete kamwana we nigetha orakorwo nĩ mũndũ ũmwe waruma mũndũ waruma nĩ tũkorwo tũrore policy ĩno rĩ no ngĩmĩcenjia na hatirĩ mũndũ ngĩmĩcenjia tiga politician. Now we have a problem to the very politician niwe mwene ki insurance ile na ndĩrenda mũndũ ta ũrenda gũtinda akĩgĩra Panadol gũtinda akĩgĩra ndawa cia mũhĩrĩga mũna ũguo arenda mũndũ taragira at all nigetha akamĩkĩrĩa. My experience to the insurance rĩ nĩ thiaga gakora ndaija ndĩrenda rĩngĩ cia gũturwo nĩ kũgũrũ nĩ ndĩrenda some multivitamin so system ciaku cia yakorwo nĩ nda nĩ itubĩte na nĩ ikwenda gwĩkata ũgakoraga atĩ mũndũ wa insurance na kũra rũiga atĩrĩ no we don't cover this we don't cover that you are not going for supplements ici tondũ nĩ ũrenda aca nĩ mwĩrĩ waku mũhĩtũkĩ na nĩ ngũririkana ngĩũria mũndũ ũcio once ngĩmwĩra we nĩ ũgatuĩka ta niĩ kana wĩrwo ndũkũheo ndawa ici na nĩ ũrĩhĩte rĩ na no gũcoka tũcokagia mbeca iria ciatigara rĩ what is this kwani tũkwendwo hau harorwo muno ha insurance yake medical cover ya elderly. Thank you. Takatoke kũrĩ we harĩ horo wĩgiĩ maũndũ macio tũragweta horo wĩgiĩ insurance ũkoria ndagĩtarĩ mamu nĩ aroka kana baba nĩ aroka woyaga insurance ĩrĩkũ kagwa NHIF ya miaka yake ndangĩheo insurance ũguo mũkarĩha ndio kana wanyita kuko no athire either consultation kana kirihe na mbeca cia ndawa akariha maybe kuwa gatagata-inĩ ka kĩndũ ngiri 5 ngiri 10 na rĩngĩ ndarĩ na umithio kũrĩa no nginya tuikare thĩ ta bũrũri o tukĩaragia ũhoro wa kũgayana itĩ tondũ ũhoro wa referendum nĩ kũgayana itĩ rĩ it's a conversation tũbatie gũkorwo twĩna nĩ tũkũbatara gũikara thĩ na mbere ya tuthi kwĩ bũrũri rĩ the larger network nĩ twambĩrĩrie mĩciĩ-inĩ gwitũ na niĩ ingĩenda gũikĩria kanitha ũhoro tondũ kanitha nĩ platform ĩmwe ĩngĩhota kũgarũra maũndũ na ihenya na na njĩra njega ĩngĩenda ta rĩu ũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja rĩ kũrĩ group cia andũ akũrũ ciĩtagwo peer groups no gũkũ waria ũhoro wa peer groups rĩ meciragia peer groups nĩ cia adolescents yes but peer group eminaga andũ akĩrika kĩmwe kana andũ mena interest ĩmwe so koro o kanitha no ihote kũgĩa na peer groups cia andũ awa kũrũri mbere ya mũthiĩte gwĩ thirikari rĩ presence ya andũ akũrũ ya mbei gwĩke from the grassroots mũgĩthi kwĩra thirikari ũhoro wa andũ aya kũrũri kwĩ handũ megũkorwo mũmahandĩte no nĩ tũtige gũthi kwĩra thirikari ũhoro wa kĩbica kĩnene twambie kabica kanini yes na nigetha ona rĩrĩa ũrathi kuoera mũciari NHIF rĩ kana insurance cover ngiri makamenyaga ũyũ nĩ ũndũ kinya thirikari ĩhĩmbĩirie ndũroka kũmatindĩkĩrĩria yes atĩrĩra Wanjikũ andũ akũrũ marĩ o Nyĩrĩ nĩ kũrĩ andũ akũrũ Baringo tondũ kwĩna andũ marauga Wanjikũ nĩ atucambia mũno andũ a Nyĩrĩ Kiambu no gũkũrĩ Kiambu nĩ kũrĩ na andũ akũrũ ona andũ a Kiambu nĩ mararakara nini nĩ kwaga gũka Kiambu kũmona Kiambu andũ a Mũrang'a nĩ maranjĩra Wanjikũ kagwitũ koguo andũ akũrũ marĩ kũndũ kũingĩ nĩ niĩ ndĩ Nyĩrĩ ti andũ akũrũ marĩ Nyĩrĩ Wanjikũ no we Nyĩrĩ na nĩ we wĩna kanua kaingĩ ka andũ akũrũ county government waku nĩ njũĩ ona kanini nĩ mũrata waku nĩ njũĩ no mũndũ wanyu wa mũciĩ harĩ wathani wa matũra MCAs mama county mukani mashinani senator Mũthuri Ephraim Maina harĩ ũtongoria rĩ tondũ tũgĩthuraga andũ atana county government nĩ mamũnyitagĩrĩra kana maugaga mũirĩtu ũyũ nĩ wĩra atarĩ na kwa ndĩ andũ mauga ndigwaga wega kĩongo na no wega no niĩ nĩ njũĩ ndĩ nomo nĩ confess nawe ndambire kũigua ona baba atanathire awa nĩ mũirĩtu wakwa nĩ agũrũkire aumire nje ya bũrũri okana makari my own father and you know nĩ agwaga ũguo but wa mbere nĩ ngeretie mũno kũnyitana na atongoria na county government in June this year nĩ twathire kwĩ governor na andũ akũrũ we did a walk tũgĩthiĩ na tũkĩmũhe memorandum na tũkĩra county government tuike the first county to champion and advocate for the rights cia andũ akũrũ na agĩtĩkĩra mena data matire na data harĩa haitũ mũiga twĩna andũ aya akũrũ
mathina mao mahano Ndiriho, kuria I mahiga know. mena data mena I highly doubt mena data, but data iho through the national government to kuri beshi cia andu akuru beshi cia andu akuru. On the other hand, tika census beshi cia andu akuru koguo ri itura ri ona civuri no akuru ena data ya andu akuru a itura. So niguga ciria the ministry ya interior ni gikorwo ina more information, better information, you know, tondu macivo na sub chiefs ni more na tondu Wanjiku no kari ke njuririe a maitu a Ken West kuri hindi matindirio muiga wahorera chifu ukaigua ragutwara twaroro uguo wahorera sub chief aragutwaroro gatarakwa endrasha hindi ya kuregister beshi cia andu akuru register ugakora kukagia na thina munene muno urari uhoro wa mundu wa miaka 90. How long ago was this? Thina ucio no ari well ndenda kuria tiriri no ugiragia andu a Ken West marehwo mbeca cia tondu itikiri ciake ni cia thirikari. Okay. Mighty okay ni haha ri ditatagira mashivo negutetera shivo wao gatarakwa negutetera mashivo hanini juge the Inua Jamii cash transfer 70 plus ni ehereirie mashivo responsibility ya kwandika andu akuru kuma register tondu riu ni mundu wothe tene ni ma identify aga kurigana na vulnerability kurigana na mundu ena thina kana ena ciana cira riu no riu ni gucenjetie so andu aria maigire andu acio akuru ri tie shivo ni social services shivo guti mangiekire so ni turi na a social services waka na igwe twi haha ukoragwo muiga sorry grogo umwe ndoria tiriri kwina ofisa muiga wa social services muiga ni kuri muiga ni kuri muiga na ni kuri Nyeri na ni kuri kundu kwingi ni kuri Uthaya ni kuri Baringo na kuri kundu kuria kungi riu ndura kugo horo wa mbeca cia andu akuru number 1 ni ati the social services has failed the president, the government that area iofete tacokeria tondu njo either ni aratuigwa ka andu mukuhirire maraigua ri so no firite president akaruta mbeca ikaukinyira andu akuru okay hena issues shiganona issue ya bereri thank God we have the nitrego kwena mbeca andu akuru ni moi kwena mbeca 70 plus akatuika ni aguthi ku register akaregister na gwatuika nginya fingerprints ningi gwacoka gwatuika ndano na mbeca icio kuri team ya mbere Inua this 70 plus mbeca icio ri are maheagwo bereri maraukire marakora matiraheo ringi kuma ino second phase ino mabiri kuheo March 2012 na 2008 ugakora ni waheagwo kuma 2011 riu nduraheo imaikire of the payroll then hena issue igi andu amwe akuru ri riria merirwo ma register ringi mahingure account fegiri mahingure na cooperative either cooperative Equity KCB kana Post Bank ri amwe ni matwikire misled. And what happened? They did not open bank accounts. Kogo ama maraga to the matihiguri account rigi. You know that ungekori with existing account. Gutiere existing account. No kinyogia higuri a new account. Yes, no kinyamudo gia higuri a new account. Na account yo jeru riu ni yaku. Hindi yo riu wathie na gakadi riu besha shiri system ni payroll kimwe kinene. But now you go to your account, besha riu ni ugikara nginya mwaka mugima shiri wa account ini. Tondu ni yaku ni ukaheo token. The other thing ni kuri mundu waheirwo mbeca 12,000 in March no oka July uthi kugira ri arakora gutire na mbeca ciriko twathi gwa social service ukora mutumia mukuru ta ungiwitagwo Nyamarithu agathi akerwo ugucoka na kucoka fegi agacoka kero social services athi makaigatwo haria muiga riu ndari Nyeri ndari horo wa Nyeri ego ndina bata muno na handu ha we na bata na muiga na ni actually twari shara ruko there is a problem with the social services tumeiro bisha ya andu akuru imagine andu maumite kundu gwetagwo Baringo ndramona andu maumite ndari kana muthenya ucio andu mokire na ria hutu mumite ndaraja na kuria ku umatindie muiga kiharo ndona mateithia magicoka ningi makirutwo ku magitwarwo ndaraja finally makia guteithika are we talking about kwe hindi metito kiharo hindi no metito uhoro wa ku launch Inua Jamii 2017 July hindi matindire kiharo na ni maheirwo bebe na bebe ni maheirwo no matia register muthenya ucio so I know damenya muthenya uri ko uragwa na kanini kegari kuo
na twari na CS muceru na kwari na andu aingi muno muthenya ucio so ni maigirwo kiharo no me omoi maroka ku register no ni ku launch ma launchaga inwe jamii it was the launch andu akuru kiharo tondu kwina project uraruhuria ene ni ku launch ma launchaga no andu akuru ri moi ni ku register ni go moi andu ni maraheo bia kama matiraheo tondu ukire na ohingo cio andu aingi matiraheo bia andu aingi ni frustrated na thirikari ya Uhuru ni yaugire andu akuru maheo besha kuma 70 and the system Uhuru, if you're listening, the system is failing you. Let's look into it. Besha tukota gutuika ni fitina cia kemori the system is failing the government tondu ariri agikorwo besha cia andu akuru ni ciraheanwo ri muraga ku register na muri when tra complain ri then you should expedite the process mu register andu ringi makiheo besha riu ri gukira ri it is not helping us. Good, thank you. Ndirata cino cigure thina atwarira itu ya kemori tondu ndiramaka muno mundu akindithia raini ni ndwa miaka 40 kwanja muta Kevin na ni uri atenda kuhakwo giko ena miaka 70 umutithie ukimururia na the sanitation ni marabatara guthie kioro ni mumaigire yes tari ona hena kaundu kamwe kanju no igwa county rutina mwita county uhoro wa kurihagia akuru aitu cioro tari mutarabatara athie ta Nyeri ukamurihia kana guku Nairobi na guthie maita 50 o guko kamurihia ciringi 10 tukamba guikiria tugicokereria kahinda takari haraya